Thengio Ngai twarakurathima na rogwika wega tuthie na mbere na kurikiriria kigo kia muthenya wa umuthi na Ngai aromurathima ni ndumiririria mutumite na ni kuri muranjira murimo wa gukombora na ni akuma murimo wa gukombora kuringana na uria etikia thiini wa kigo kia muthenya wa umuthi na ne guthie murimo uria witagwo nyumba yake kana mucio wake ucio no murimo mwanya Gaito arokurathima tugukinyetie muraini wa gatano nake Joshua muraini wa gatano niguo turathoma nake Joshua akira andu atiriri mwiyamurei mwitherie nigukorwo rucio haleluya nigukorwo rucio Jehova ni ageka maundu manene na makugegania uririkane mero marumirira ithanduku na gategate kao na ithandu hage na mikono girigiri na aria mekete mathamane kama mathabu hiani ni haria njui shukaga hita kilomita 2 no ni atiriri makirunjirire ithandu kuri kugera hari ithandu kuri kugera na inyu mugerereho no ni atiriri hindi ya maumire ithandu kuthuthari nigetha maroke kuma ithandu kuthuthari muraini wa gatano ina ndumiriri makiru atiriri nake Joshua kera andu atiriri mwiyamurei mwitherie ritwa ria Ngai rirogocwo meyamure metherie tondu rucio andu ane mekuringa rucio Ngai ni ageka tathikiria muraini wa gatano nake Joshua kera andu atiriri mwiyamurei mwitherie nigukorwo rucio Jehova ni ageka maundu manene na makugegania ritwa ria Ngai rirogocwo uguo rucio rwaku kwa gukorwo ni rucio rutoroka ona tutikurikia ndumiriri no umuthi ona ithio ni tumitigire rucio tondu twitikia umuthi otaguo merirwo gitumi kia igwe kigo giki niki gitumi yokorwo mutambo-ini wa Njata TV niki gitumi kia ndumiriri no yuke hariwe umuthi ni kiriku kwa gukorwo nigetha Ngai gukinyeria ndumiriri nigetha amukire igongona ria Ngai tondu murimo ucio ri ti murimo waku na ni kuri na murimo ungi urathie Ngai ndaguthondekeire kirathimo giaku gitire murimo ucio kirathimo giaku gitire murimo wa deni ati ukire haroni ruru ikara ugiciragia ruria rungi woyaga ruru gathi ukare haruria ndaguthaitha mundu wa Ngai wamukira ciugo cia Ngai tondu ndu wothe Ngai ekaga na gitumi na tule Ngai ateithitie Njata TV goka kwa gukorwo ni tondu waku umuthi tondu murimo ucio tiguo waku na Ngai ni enda gutwara murimo ungi ritwa ria Ngai rirogocwo no ni atiriri Joshua ni arutete wira wake na Joshua ni arugamite haria hagirire athinjiri Ngai ni marutete wira wao na athinjiri Ngai ni mokete na ithanduku na ithanduku nario rina wira wario tondu ithanduku nirio ritongoretie no ne hari hakuwe mundu wa Ngai Joshua kianirira akiuga atiriri mundu wothe ni etherie mundu wothe ni eyamure yore igwa kigo gike mundu wa Ngai we amure na tinio Joshua no Ngai ni atikirite guhane uguo na undu wa gukwariria kigo kia Ngai muthenya wa umuthi no ye amure wetherie tondu rucio ni tukuroka kuringa na njira ya igongona ngwirie kwe maundu matabataraga ndaraca ta iria tuonaga guku thi bururi witu ni tugwakiirwo mabara mega Ngai twarogocwo ni tondu wa thirikari ino na tugakirwo ndaraca cie hinya no maundu maria urabatara na hari uri ti ndaraca cia guku thi mundu wa Ngai turabatara ti marikabu cia guku thi turabatara ti ndo iria ciombokaga ta ndege turabatara nigetha ituringie murimo uria no turingire na njira ya igongona gugoca Ngai uri utabataraga marikabu cia guku thi nigetha akinyie mundu murimo uria gugoca Ngai uri utabataraga ndaraca cia guku thi nigetha akinyie mundu murimo uria gugoca Ngai uri utabataraga indo iria ciakitwo ni mundu nigetha aringie andu ake murimo uria Ngai tu arogocwo wiyamure witherie haria hothe uraigua haria hothe uranyitira kigo giki igongona no gwitikia Mwathani Jesu erire mundu gwitikia gwaku ni gwatuma inuka ni gukora mwana waku ni ahonete
giki nä kä gongona kä ngä tå teithia na kä ngä gå teithia harä a hothe å rä. Reke nyambe nyingä re mwena wa message na Ngai tå aromå rathima na mwä ke wega maå ndå-inä mothe nä må njä kagä ra hinya nä tondå wa kwarahå ka mwena Njata TV å theri wa rå rä ri. Hi Bishop, unatujenga sana kiroho. Mungu akubariki. Watoni kuma rugaruga. Ngai arokå rathima na arokå ringia må rä mo å ngä thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Good morning my Bishop. Ngai tũ arokũrathima na Ngai tũ aragwĩka wega nĩ wanjikũ kuma kũrĩa Kilimani tondũ kwĩna ũhotani wa Ngai. Ngũhutia ihenya nĩ nyenda kũhutia yaku mũndũ o mũndũ no mathaa na ihinda rĩkarĩ kahinyiha no ngũhutia ora na ihenya. Good morning mtu wa Mungu, asante kwa neno la leo. Nataka nifukishwe na Mungu anipe mtoto. Ngai arokũringia mũrĩmo ũrĩa wĩtagwo nyina wa ũrĩa nĩ tondũ wa kĩama kĩa Ngai. Mũrĩmo ũcio ũrĩ mũndũ wa Ngai ti mũrĩmo waku. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mwathani arogocwo Bishop. Nĩ ndĩrakena nĩ gũkorwo ndĩ mĩtambo-inĩ ĩno ya Njata TV ũtheri wa rũrĩrĩ ĩrotũra tondũ nĩ ũrathimaga ngoro nyingĩ. Ngeithĩria Pastor and Mrs. Kinyanjui, ashirika ake othe methini wa Blessed Worship Center Mushatha Haitiri. Nĩ Njũgũna kana wa kana Kesia mekuria Mushatha ritwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Bishop, Ngai arokũrathima. Kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ gĩatwĩkĩra hinya nĩ Macharia kuma kuria Eldoret. Ngai witũ arogwĩka wega. Thengiũ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai nĩ wa Mũngai kumarari ndetekia neguma mũrĩmo ũcio ndĩ tondũ nĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ngai arokũrathima wa Mũngai ũkiuma mũrĩmo ũcio no thiĩ mũrĩmo ũcio ũngĩ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũnjakaga mũno. Ngai arokũrathima mũno nĩ mama Kevin kuma Kagari. Wa Kevin Ngai arokũrathima na Kagari. Ngai aromwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Morning nikubukie mtoto wangu ili Mungu nĩ tondũ raja hoere mwana waku nĩ tondũ nĩ ũretĩkia nĩ kuma mũrĩmo ũcio na nĩ egũthiĩ mũrĩmo ũcio ũngĩ wa ũhotani. Nĩ mama Maish kuma kũrĩa Likoni Mombasa. Ngai toro mũrathima na Ngai toro mwĩka wega nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri nyingĩ na nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri nyingĩ na kweri andũ me mĩrĩmo ĩtiganĩte. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Thengiũ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Ndĩ mũrĩmo wa mũrimũ no Ngai nĩ ekũhota kũnĩngia. Ũmũthĩ Ngai arokũringia mũrĩmo ũcio wa mũrimũ ũcio ti mũrĩmo waku na no mĩrĩmo ĩmwe ya ĩrĩa ngũtaranĩirie kũhĩtũkĩra roho wa Ngai no nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai ũmũthĩ amũkĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Ndĩrenda tũhoe mũndũ wa Ngai nĩ tondũ wa mĩrĩmo ĩrĩa ĩ mbere itũ na Ngai itũ nĩ egũtwĩhoka. Morning Bishop, ndehoka Ngai aningie harĩa ndĩrirĩirie. Nĩ wa Faith kuma Kawangware. Rĩu nĩ ũkũringa nĩ tondũ wa hinya no nene no hoti wa Jehova Ngai. Mwathani agocwo ndungata. Kĩgongona nĩ kĩnjĩkagĩra hinya nĩ Grace. Ngai itũ arokũrathima na Ngai itũ arogwĩka wega na kũhĩtũkĩra kĩgongona gĩkĩ tũhetwo. Ngai arokũringia mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Ngai itũ arogĩa hamwe nawe. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ andũ a Ngai. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ na kweri kwĩna mĩrĩmo ya mĩthemba mĩingĩ no ũmũne mũndũ wa Ngai tetĩkia nĩ ũraringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Morning Bishop, no wa Valentine kuma Gĩthũngũri. Kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ kĩarathima ngoro yakwa mũno. Ngai itũ arokũrathima na Ngai itũ arogwĩka wega na Ngai itũ arokũringia mũrĩmo ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Ngai itũ aromũrathima, Ngai itũ aramwĩka wega nginya inyuĩ mwahoera moiga atĩ ona we Bishop mũtungatĩri witũ ona we ũroringio mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Nĩma Ngai itũ aromũrathima ona niĩ ndĩ mũrĩmo ndĩrabatara no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu nĩ tũkũringa tondũ o mũndũ e mũrĩmo ũrĩa arĩ no kũringa twĩringa hamwe na twĩringa nĩ tondũ wa igongona. Wĩharĩrie tũhoe mũndũ wa Ngai. Rekei tũhoe. Jehova Ngai we ũtũraga tene na tene mũthamaki mwega na mũigua-tha. Ũmũthĩ nĩ twatĩa kiugo gĩaku na njĩra ya magegania mũno mũthamaki mwega na mũigua-tha.
nitwatea maundu maya wekire muthenya wa mekire hindi ria Joshua ari na ciana cia Israeli magikara ngurumo ya Jorodani matuku matatu. Nitwe ngurumo nigukoragwo na heho, nitwe ngurumo nigukoragwo na mbaa, no ni aterere Ngai ukireka maikare thiko ithatu ugicoka ukiruta ithanduku rikuo ni athinjiri nigetha nao macoke mariume thutha, tondu hau tiho hari hao hahare okuhitukira maringe murimo uria wi wao. Jehova Ngai uturaga muoyo nijetikitie muthenya wa umuthi ati Jesu niwe ithanduku na kuhitukira gukwihoka na kuhitukira gugwitikia thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu. Kwi mundu wi murimo wa ndwari awa Jehova Ngai uturaga muoyo ndanirira na undu wa roho waku Ngai rucio tugithie na mbere na kiugo giki nie kuringa murimo wa kuhona thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu. Kwi mundu witagwo murimo wa kwaga thayu Jehova Ngai uturaga muoyo rucio muthamaki mwega mutugi tugithie na mbere na kiugo giki umuthireke gitinde gikihaririria ngoro yake no ni atirire ithe witu gutiri hindi atariringa murimo uria ungi. Kwi mundu wi murimo wa kwaga mwana thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu, thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu itikira ringa murimo uria ungi. Twi mirimo etiganite, kwi mundu wi murimo wa kwaga wira, kwi mundu wi murimo wa kwaga thayu, ono cio ruge murimo wa ukombori gutiri hindi atariringa murimo uria ungi tondu ni uringanagia thiini wa mirimo. Thank you Jehova Ngai uturaga tene na tene. Twagucokeria ngatho ni tondu wa wario wa roho waku, twagucokeria ngatho ni tondu wa kiugo giaku Jehova. Nginya maracaya ni murimo wa thiri thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo wa Nazarethi itikira hinya waku na igongona riri riruta wira na riu ni tondu wa gwitikia na kwamukira kiugo giaku Ngai turanirira ni meguthie murimo tari wa thiri marihite mathire Mwathani tondu wa ritwa riaku amuo igatirire muraini wa kana njira iria uratugeria tutire twamigera, njira iria andu aku mekugera nigetha maime murimo uria ni njira ikiriga tutiamigerete hindi ingi Jehova, no umuthi ni tukumigera ni tondu wa ritwa riaku. Ni wega ni tondu wa Njata TV Ngai witu urogocwo uromirathima muthamaki mwega na muiguatha watatabarira ciothe ikoragwo thiini wa Njata TV watari othe matangathaga hamwe na ithui tondu wa kuonera kiugo giaku handu Mwathani wata management yothe ya Njata TV kurogea na thayu na kurogea na wega waku. Twahoera bururi witu Mwathani uroreithia na urogitira na tondu twi murimo wa githurano twarana Jehova Ngai na undu wa igokona no guturingia murimo uria ungi Jehova kwina thayu gutire Muisiraeli ona mwe wakuire me 600 mekindu na ithu twarana na undu wa igokona ni tukuringa turi ahotani. Ritwa riaku Jehova Ngai rirogocwo ndahoya kundu guothe itikira gutinda thayu maira-ini maria mothe tugutinda na kuria guothe tukumagara Jehova itikira kugia na thayu na kugia na wega waku thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu. Thank you ni tondu wa thabari ciothe ingithio na ukesho na maundu mothe mangithie na mbere kurogea na thayu na wega waku na weka uguo ngumo no gocina gituiro gucokerera na ni thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai toro kurathima na Ngai toro gwika wega. Ni kuri na murimo turakoroka kuringa wiyamure na witherie ni tondu wa Ngai. Ningeto Bishop Paul Njoroge Kimani ngikwira tigwo na wega na thie na wega itikugiria tukona na rucio na ngwire atiriri kiririkiriro kia undu ni kiambiriria kiongi ndugacenjie mutambo ungenda twaranire nawe kiugo kia Ngai. Namba yakwa ni 0721 57 88 87. Ngiuga Ngai wa mwaro kurathima, Ngai wa mwaro gwika wega, Ngai wa mwaro onokorwo ikarite nguruma matuko-ini matatu, onokorwo ikarite nguruma ya miaka 3 nitukoroka kuringa ni tondu wa kiugo kia Ngai. Reke itugate hamwe kanitha wa Njata TV naguo wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendo wa Ngai na ngwatanĩra Roho Mutheru roikara na ithuĩ riu na hingo ciothe. Amen, amen, amen.